njira so tutumbe turia ri handu hatugakinya guturika ri tugaikara hau tugakwira hau so riu agatigwo na tu balloon tu cyst tu balloon tuiyire mai no gutire itumbi riauma so poly means tu cyst tuingi poly tuingi ovary ri na tu balloon tu na tu balloon tu o kamwe kari gatumbi kabatie gutuika itumbi igima rigia kumatua gatuika mathayo gagathaya gagakwira hau thiini riu gatigwo na kamai kau no ni hormonal disorder ni rehaga hormonal disorder no ni inherited iranaga in families so kundu kuri polycystic ovaries ni gukora ngina polycystic ovaries no riu uriko ovaries ta icio ri ni irehaga hormonal disorders na riu ri nyaguciara no aciare but ici polycystic ovaries iri maundu maria irehaga thina uria munene muno ni kuremwo ni kugia mwana ni fertility fertility igatuika down gitumi ni ati itumbi nirio gatumbi kari agekirwo cyst ni ri niko kamacuaga gatuika kagima gagaturika gagathira mukiha-ini gagatungana na sperm gagatura mwana riu no aigua gatina nduria turi polycystic tutina turika koguo gutire itumbi riauma so daginyita na norona kahinda ka mweri okay I mean reke nyambiririe njuge mathina maria nyambiririe inoda mathina maria marehagwo ni ndeto icio ni ciategana muno niguo mutimia one kahinda ka mweri ri itumbi riria gatumbi karia kamwe ka macua ri kauma gathie kaga gutungana na sperm mwiri ukamenya ati gagakua gatumbi kau kari kuma gaikaraga 24 hours kagikara 24 hours gatatunganite na sperm gagakua riu nikarutirwo gathie gwethana na sperm gatinatunga ni gakua in 24 hours kari gukua then mwiri ukamenya ati mweri uyu tutikugia na kana so haria nyungu ya mwana ireharagiria guka kuingirwo ni pregnancy ri hakauma iyo ni period kimuto kiu kirehari gisponge kiria kirari thiini wa nyungu tondu ari gutuika pregnant ri athia keikia ga sponge ni gaturitwo nyungu-ini riu agituika ndananyita ndari then sponge yo ikeyunura okay eyunura tondu ireyunura kuma mwiri-ini ri riu nikio mundu ablindaga na yeast period ibatie kuma ni gisponge gikoragwo ho kiumaga no tondu kiuma mwiri-ini ri akableed tondu ni achunura mwiri tugaga ni nyungu ya mwana ikigirika kuimwo mweke wa kurera mwana na githungu tugaga the weeping of a disappointed uterus yes yoguo kiu ni gikuyu kiega ati wauga ni kwika atia ni kugirika weeping yes nyungu ya mwana ragirika weeping to ni kurira yes but weeping is deeper yes ni kugirika yes ndiro na ni kuthoma gikuyu it's the weeping of a disappointed uterus no period tondu iretereire kana dinanyita koguo gisponge giki no nginya igikirute riu mundu akableed so polycystic ovaries ri tondu matiaruta itumbi rigakua riu that's the other problem period cia itiukaga wega tondu gutie kindu kirara mwiri ati ni watiga ndunatuika pregnant koguo sponge yo ruta so nyungu ina polycystic ovaries itindaga yetereire pregnancy yakinya ta mieri 3 kana 5 gisponge kiu kiaiba muno ri riu gikaremwo ni kuika ni thakame gikauma kio kenyewe no gitinauma tondu ni aruta itumbi so period the one of the problems ya polycystic yate periods ciao ni very irregular ona no cikare mieri 6 mieri 9 itari cioka atari ona mweri yes neno niki ni to githoma ngona uhoro wa hormonal imbalance yes so riria tukuga mundu ena hormonal imbalance yes turauga atia mutimia ari hormone igiri
arĩ estrogen na progesterone no nĩ arĩ testosterone kĩrĩa kĩingĩ rĩ nĩ cia ũtimia nĩ hormone cia ũtimia ithuothe men na female tũrĩ ciothe tũrĩ cia timia na tũrĩ cia thuri no kĩrĩa kĩ differentiateaga rĩ nĩ atĩ rĩu niĩ ti rĩu gatena tene ndarĩ na estrogen na progesterone nyingaingĩ kũrũga androgen kũrũga testosterone so rĩu ngĩoneka ndĩ mũtimia rĩu we nawe waheirwo testosterone nyingĩ kũrũga estrogen so ũkĩoneka wĩ mũndũrũme so in polycystic ovaries one of the problems ikoragwo nacio nĩ atĩ nĩ makoragwo na testosterone nyingaingĩ cia ũndũrũme so again maũndũ marĩa ũkuona ma mũtimia ũcio ũrĩ na polycystic rĩ one nĩ agĩe njuĩrĩ nyingĩ ta mũndũrũme in fact ona no agĩe kĩndũ ta mustache ta mũndũrũme nderu ũndũ ũrĩa ũngĩ mekaga nĩ atĩ no agĩe haha wa igoko no agĩe gĩthũri ona harĩa hakuhĩ njĩra ya mũthamaki ũrĩa njuĩrĩ ya mũtimia ĩturaga ĩkerenga ũguo rĩu no yambate na ndata ya mũndũrũme so nĩ andũ marĩ njuĩrĩ to nginya othe magĩe njuĩrĩ ncio mũno but most of them marĩ njuĩrĩ nyingĩ everywhere rĩu ta guoya wa mũndũrũme na nderu atĩ nginya na gũkũ ng'ong'o yes tondũ mena testosterone nyingaingĩ the other hormonal imbalance not only atĩ mena testosterone nyingaingĩ ĩka imbalance but tondũ ũrĩa itumbĩ rĩrauma rĩgĩthiaga rĩ noguo hormone cia mũtimia ciambataga igĩikũrũkaga so ũyũ tondũ rĩtirauma rĩ cithiaga hovyo so it's totally imbalanced koguo rĩu agakorwo na cirĩ mo affect atĩa rĩu rĩrĩa ena hormonal imbalance tiga rĩu nderu na kĩrĩ mood wise kĩgũgũthiĩ atĩa mood wise rĩu atũraga ũguo I mean rĩu nderu nĩ arenja noeje nderu sometimes nĩ nyingĩ cia kwenjwo but mood wise rĩu nĩ agũtuĩka up and down mood swings mood swings nĩ akũgĩa na mood swings na ta rĩrĩa kũrĩ kĩhinda hormones cia mũtimia imũkenagia na rĩrĩa ingĩ ikaga kũmũkenia this one is like flat always unhappy na no akwari aggressive a bit aggressive tondũ ena mo cia ũndũrũme kũrũga cia ũtimia kuona nĩ andũ meharo no makorwo na haro nĩ harani ĩka hena kaũndũ kangĩ ndona haha atĩrĩ ũrĩa ta maũndũ agata mũgwanja teo wagweta irregular periods or no twatwĩra ũguo irregular periods kana ciage citingĩaga biũ tondũ sponge ĩrĩa ĩyũmbaga rĩ nĩ gakinya handũ ĩreme gũkuĩka nĩ nyũngũ koguo no nginya ĩriuma ĩritũhe ĩrekio nĩ nyũngũ koguo no nginya ĩriuma ona ũngũ wa gũikara mĩeri 9 no nginya ĩkauma at some point ĩyo ĩngĩ nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ wĩiga ũthiũ gĩthũri njenga na nginya ng'ong'o na kũrĩa handũ ha ũrĩa mũtumia akoragwo njuĩrĩ atĩ no ihana ikwambata na mũkonyo-inĩ kaũndũ kangĩ ndona atĩ acne atĩ nĩ magĩaga thundo that's the same ta ũrĩa arũme menjaga njuĩrĩ acne in fact ũngĩ mũirĩtu wĩna polycystic ovaries angĩũka ndore ũthiũ wake nĩ ngũmũria atĩ how are your periods wonaga period ciaku atĩa kana oily skin nĩguo ndona ĩrĩa ĩngĩ ndona haha nĩ rĩrĩ atĩ nĩ njuĩrĩ yao nĩ ĩgũaga nginya kĩongo nĩ mathiraga njuĩrĩ kana raini ĩno ĩgacoka na thutha not really ndĩgũthira kĩhinda gĩa gũthira gĩtakinyĩte bado marĩ na estrogen so matigũtuĩka arũme completely matakinyĩte kĩhinda no ona atimia othe twakũra rĩ nĩ tũteaga njuĩrĩ aya rĩ atĩ rĩmwe nĩ magĩaga ihara ti marĩ ndĩkũma affect mena estrogen enough ya kũmagitĩra tondũ karĩa kangĩ ndona njenga nĩ rĩrĩ weight gain
that's metabolic issues ngwenda gũka hau weight gain weight in fact nĩ ndĩmakambotaga atĩ ndũkamake tiwe tondũ mokĩte na mareke weight kia ũndũrũme you know kĩrĩa masculine moyaga weight gũkũ ithũri-inĩ ta men ti kĩ weight yo ũguo nĩ kĩ weight kĩrĩ haha na kĩrĩ nĩ ũritũ ũrĩ very difficult kũruta makũgeria ũkaigua ndindaga gym na what no nĩ ũndũ rĩu wa androgens icio nĩ hormone icio imbalance so weight gain is one of the problems the other main problem nĩ atĩ the people with polycystic ovaries nĩ matendaga kũgĩa diabetes so andũ othe mena polycystic ovaries memenyerere mĩrĩre yao tondũ sugar management in their system nĩ ĩrehaga thĩna so marĩ maũndũ makaga period makagĩa njuĩrĩ makagĩa weight no magĩa diabetes and finally no magĩa kũgĩa ciana ũrauga ĩno difficulty getting pregnant yes nĩngĩ ndona ya mũico haha nĩ no magĩe dark patches thĩinĩ wa ngothi neck armpit and kuna nĩ mairagĩrĩra kũndũ ĩyo ndimĩũĩ ndirĩ ndamĩona not one of the known ones yeah mũrimũ ũyũ ndĩwĩte ũguo rĩ nĩ ũndũ wagĩa mũndũ nĩ akĩrĩhona kana this is long term ĩno rĩu nĩ ũguo agĩa mũrimũ ũyũ nĩ ũguo no management kana nĩ kũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũmwĩre rĩu ũhoro wa polycystic ovary syndrome ĩno yaku nĩ yathira rĩu wĩ sawa mũndũ aciaragwo nacio mũndũ aciaragwo kana nĩ polycystic kana nĩ normal ovaries koguo nĩ ũndũ wa tene na tene the difference nĩ atĩ andũ amwe akĩambĩrĩria kũgĩa period ũguo akĩambĩrĩria kũgĩa ta mĩaka 17 ũguo rĩ tayarĩ nĩ ironania tayarĩ ciĩkuo andũ arĩa angĩ rĩ no ciage kuoneka kinya na kũrĩa mĩaka 40 cikaumĩra ona kũrĩa 40 so atũire arĩa ono mokinyo na kũrĩa late so kũrĩa arĩa cionekaga tene depending on how strong the genetic is na arĩa angĩ cigatũra but cirĩ ciaku nĩ ciaku na rĩrĩa cikaumĩra nĩ ciaku all you do ndũngĩcicenjia rĩu nĩ kũmanage ndeto icio twauga you know ũrĩa iragwĩka mwĩrĩ otherwise ndũgũcieheria koguo rĩu nĩ kũmanage atĩ weight gain nĩ kũmanage njuĩrĩ icio nĩ kũmanage moods nĩ kũmanage diabetes especially kĩrĩa kĩrĩragia cio mũno nĩ fertility arimenya atĩa rĩu ndĩna ũhoro wa polycystic ovary syndrome what are the symptoms signs na symptoms nĩ irĩkũ tiga rĩu ũguo anjirie kũgĩa nderũ-rĩ kana kairĩtu ka mwaka 17 ndĩta mũciari ndĩranjia kũmenya atĩ he gathĩna haha kaingĩ matimenyaga in fact the biggest arĩa makuona nayo tene rĩ gũkaga atĩ nĩ arakinyirie mĩaka 16 17 na ndarĩ arona period so either ndarĩ arona period kana nĩ irarũga mũno kũrũga mũno tũirĩtu tũnini tũtimakaga in fact no tũkwĩre atĩrĩrĩ ũtanakinyia mĩaka 18 ndũkamake nĩ kũrũga period no nginya ũkorwo wonete at least kamwe kana twĩrĩ rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ wona rĩ ũgoka tũkarora nĩkĩ ithe nĩ polycystic ovaries ũngĩkorwo wĩna ta mĩaka 18 na mĩingaingĩ ũkambĩrĩria kũrũgia periods tũgoka tũkora what is the problem so again ndikamakia andũ mũno tũirĩtu tũrĩ gũthiĩ cukuru kũrĩ monaga period me mũciĩ mathiĩ cukuru environment ĩgacenjia makona period rĩngĩ mũciĩ so matikamake mũno atĩ nĩ polycystic na ona matigatinde matengerete atĩ gũthiĩ kũrorwo nĩkĩ because yona twakora nĩ polycystic gũtirĩ ũndũ tũgwĩkaria rĩ na gũkwĩra wĩmenyerere you know diabetes na what have you so ndangĩmenya tũmenyaga atĩ tondũ ndarona periods kana nĩ agĩire acne nyingĩ kana nĩ agĩire njuĩrĩ nyingĩ those are actually the three things tondũ weight gain andũ aingĩ matiĩciragia nĩyo
tumeraga ni wera tuma matiukaga ati ndena weight gain no mari moka ati ndirona period ni ngeire uthio muno because ni andu young na matienda akine icio you know yes tutete akine icio ri na utiganu wacio na cia thundo cia puberty thundo cia puberty ndona torariririo miaka-ini imwe yes iha mwiri tu uyu aregia na kahinda gake yes na kwi angi makigiaga thundo ona ihe iciothe utiganu uri ukira ciao nĩ nyingĩ cia polycystic nĩ gũtũndũthũrũka biũ nĩ nyingĩ mũno nĩ ũndũ kuona ti ũndũ nomo nĩ nyingĩ sana nĩ ũkũmũrora ũguo kariwasi and then rĩu ta aya iria nomo cia puberty rĩ angĩreduce kũrĩa cukari mũingĩ neke tu exercise na agĩthambe wega kangothi rĩ nĩ nyihanyihaga ici tinyihaga cithiagwo na mbere kuripuka ndarengo no arengo ke akine acha ovaries arengo atia ati aruto ikari atari ito tufatie kuria atiriri ndio kiure kile kiwete asa ni interesting ito ndukona kiure kile gigukani atiriri twauga no managero etugoika the treatment yes now no a graduate ituka cancer asha okay ikire hau yake ovary ito nduriri ndaigota kwina wauga nginya ena thina nginya wa kuhanda yes itugo na bata wayo wetu wa guteithĩrĩria kuhanda so akodera guteithia ri yes eruto tangai atirere polycystic ovary is useless kana kirimi ikana kirimi acha itoriti urarehe mathina ma mothe ndiraigua no nayo no era mutua mutimia nundu wa hormones icio nacio bado no eruta hormones urereka ri ni kuruta hormones kihovyo otherwise no eruta hormones no wa ne karutwo naturally akinya menopause no na gyoka kwire wakahenduta nyamu ici jikare itari ovary by the way tutirutaga ovary turutaga okungikorwo kindu ta cancer ovarian cancer ona kindu ta uterine cancer ekuhĩrĩirie hau rĩ na ovary rĩ no rĩo turutaga ovary otherwise nita kuga mũndũrũme arutwo testes aituĩke eunuch rĩu mũtumia ndiũĩ angĩtuĩka kĩ because I don't know what you become no auga ni hereditary yes okay tatwĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tonona rĩu mũtumia ũyũ rĩ yes abati gutumira birth pills kana family planning tondu akorwo ndakiohanda ri agitumira njira cia gukiba guciari ciake ovaries birth control pills kana hormones ri uria ciekaga ni kuhenia itumbĩ ati mutimie na nda so itumbĩ rigakoma rikaga kuruta matumbĩ tayari riri polycystic ovary rirari slow ritirarutaga matumbĩ so ungiriongerera ho pills ri ni warikomia forever literally so ndubatie kuhuthira pills kinya hihi riria ukahikia kugia ciana ciaku ngai akurathimira ugie ciana ciaku angikorwo no nginya ahuthire kindu kaba ahuthirite koiro rietari na hormones tondu yo ndigucenjia ovary atoro no ndabatie kuhuthira ici ati cindano kana pills no ni guthukia ovary ni gucihura muno ovaries icio so waiga causes na risk factors wambiria kwatwira ni hormonal imbalance yes watwira horo igi insulin resistance yes ni utitaka ukau insulin uga ni genetically ni genetics yes na uhoro igi inflammation yokagira ko
Inflammation riu ni kuga ati ucio urauga inflammation. Marauga atiriri. Inflammation, you see inflammation ni ta oibo. Ni hahau haibu. Guku uroiga tumaruto ruto guku ri. Ucio ti oibo. Reke tuge ino ni itumbi. Take a ball. Niguo irute gatumbi ri yambaga ikaruta ka balloon kaiyuire mai ikafloat gatumbi kau hau gakauma gatuika machua. Riu ri ici twiranire atiriri cici tiratuika machua koguo cirakwira haria thiini wa tu balloon citiumaga. Riu toto ni tu balloon tuingi so gutire inflammation ire ho. What happens ke ovary githia gakineneha tondu no igua karathie no mari riria ari itumbi rimwe riaruta tumai ri hau ni hashrinkaga hagacoka ka basti karekereria itumbi ri ka balloon kau gagathira. But you see toto ni tu balloon tutarathira tuingi so rithiaga urikinenehaga ni yo yetu balloon tu ko ni ta tuhoruha. Aha, thank you. Ni ta tuhoruha no turi thiini wa itumbi koguo rigathie ri ninehete. Na ovary koragwo igana ate? Wanatwira nyũmba ya mwana ta gakundi. Yes, nyũmba ya mwana ta gakundi. Nayo ovary ni ta reke tuge ta plum, ta gatunda ka plum. Jemu. Jemu. Itagwo jemu. Kana ĩrĩa ĩngĩ ithuĩ gwitũ tũmĩtaga mbera ĩrĩa kana mabera. Yes. Nĩguo size yake. Riu ri tontwaria muno ndeto ici ri. Treatment na management. Twambere wera andu uguo kuri niguo kuri. Yes. So tukwaria management tutikwaria treatment. Koguo twire aria maratwirorera meherie kiugo treatment. Nä kä rä manjå uguo njäka njä ra atä rä rä he må ndå atwandä kä ra haha gå ndawa angä heo nderu icio ciage kå mera gå tirä ndawa angä heo njuä yage kå gwa enyihanyihi nä androgens tondå naretwanga anti-adrenogen medications wene weru ndagätarä anti-adrenogen nä kuga å hå re testosterone yake niguo njuĩrĩ niguo atuĩke kumera. But you see ndũngĩhũra tondũ ĩno nĩ ovary ĩratura icio all the time. Rĩu eke atĩa? Rĩu agũikara onacio no amanage maũndũ macio maramũgia. Reke tuge nĩ kĩa kũmanage. Twĩranire nĩ akũmanage insulin resistance. Okay. Ũguo ndakathiĩ emenyerere kuria cukari muingi kana kuria ma chocolate na kuria juice cia Del Monte muno neat sugars tondu ni kumutwara towards diabetes na kirage guchekwo. In fact kuria amwe makoragwo na such sugar iri borderline ati ni tumaheaga ndawa cia diabetes niguo wa gu control. So ucio ni undu mwa gu control. Undu wa keri gu control ni weight gain niguo again agu control tondu hormones tari iramwira put on weight so agu control na mirire na exercise. Okay. So that is the management of weight, the management ya sugar kwaga gukanyita diabetes. Njuĩrĩ icio nĩ akumenya ũrĩa gwĩka no enjage kana thiĩrĩca kana something. Gũitĩka njuĩrĩ hau ndirona ũrĩa tũngĩmũteithia tũtimũcenjeria hormones because we are going counter what her ovaries are doing. Then the biggest management problem tukoragwo nayo nĩ ya ũciari. Fertility. Iyo nĩyo ĩkoragwo na thĩna mũno. Tondũ he maũndũ merĩ ovary ici cia polycystic rĩ ciĩ maũndũ merĩ against kũgĩa mwana. Wa mbere nĩ atĩ itiraruta itumbĩ rĩrĩa rĩrĩtuĩka mwana. Occasionally nĩ marutaga by the way ona no ũkore mũndũ urari na polycystic rĩmwe tũcionaga tũgĩka ultrasound nĩ pregnant tweka ultrasound haya kumbe na polycystic. So occasionally nĩ rutaga kau kamwe nekanyita nda. Nditanariganĩrwo first of all nditanariganĩrwo tondũ ndahota kũmwĩra ndeto ici ndiganĩrwo
mundu wothe wina polycystic ovaries anginyita nda athie kwĩ ndagĩtarĩ wake please very quickly amenya nĩ anyita nda nĩguo aheo hormonal support ya kũiga ndeo tondu ovaries cirĩ ti very strong na mwana mundu arĩ kũnyita nda aingĩra uterus rĩ the first week 12 kana 16 up to 16 mwana ũcio aigagwo uterus nĩ ovary ĩrutaga hormones in fact ĩrutaga kĩndũ ituraga gĩcyst kĩngĩ kĩnene gĩtagwo corpus luteum ĩkaruta hormone ĩtagwo progesterone ĩkaiga mwana ũcio in the uterus kinya mwana ũcio akahota gwĩturĩra placenta yake agĩa na placenta rĩu nĩ ahota kwĩiga so mũtumia wothe wĩna polycystic ovaries the first 16 or 18 weeks no nginya supportwo na hormones cia pregnancy otherwise it is very sad tondu onire thĩna akĩnyita nda it was very difficult acoka nĩ anyita nda rĩu nĩ auma so arĩ kũmenya nĩ anyita nda ũguo athiĩ asupportwo na hormones nĩ araikinya handũ cirekio tondu placenta yetura nĩ kwĩiga but the first few weeks in fact that's the biggest problem nĩ atĩ nĩ miscarriage ya andũ a polycystic ovaries koguo kwĩ miscarriage nyingĩ nĩ mũndũ wahota gũkora ndoĩ ena polycystic ovary yes na ndoĩ atĩ ndarĩ na hormone cia kũigana yes okay yeah okay agĩa mwana rĩ nĩ batie gũtũmĩra ndawa cia kũbanga ũciari tondu the ovaries cirĩ o ũrĩa ciarĩ they are still polycystic ona angĩgĩa gachance kau agĩe mwana you see ahũthĩra family planning cia PCOS nĩ akũmĩkomererio rĩngĩ so no akorirwo nĩ agĩire ciana ciake 4 kana 5 no ti 2 kana kamwe 5 kana 6 na polycystic ovaries ciake ecirie rĩu nĩ akũhũthĩra ndawa teke ngũria kĩũria na kĩndũ gatheke rĩu nĩ ndambĩrĩria gũtheka ũtarĩ ũroria andũ me wendo-inĩ rĩ nĩ ũndũ wa gũkarehe gĩthagatho gĩa hihi kwaga ciana rĩ nĩ mabatie gũthiĩ test icio ultrasound ya kuoneka atĩrĩrĩ a possibility ya kũgĩa mwana kana kwaga kana ũguo ũrauga atĩrĩrĩ ena cyst macio nĩ maũndũ mabatie gwĩka ũrĩa ũtwĩraga mũtanohanda rĩ abai mũthiĩ mũthimũ nĩguo ũtwĩraga anga 3 to 6 months kwĩharĩria mwĩrĩ mũtanaingĩra rĩu wendo wa ũbuthi ũrĩa worimũ makiuhana nĩ mwauhana no rĩrĩ mũgathiĩ ũkauga okay tondũ tũrakĩra ũkĩgĩa ciana rĩ teke tũthiĩ twĩmenye first of all ndigwĩciria wendo ũingĩragwo nĩguo gũkagĩa ciana na andũ ona mangĩaga kũgĩa ciana no ma-adopt andũ makorwo marĩtie makerana no nginya tũkagĩa ciana kwĩ mũndũ tondũ nĩenda nĩenda kũgĩa ciana na no matigane tondu tugũtũrauga nĩ twakũheria maũndũ macio magoka rĩ ĩtiwega gũkĩĩmenya anyway by all chances kinya mũirĩtu agĩgakinya nĩ arenda kũhika rĩ most likely nĩwe kana arĩ na polycystic kana ndarĩ because many of them by age 20-25 nĩ cionekaga a few of them na iria itonekaga narua rĩ itirĩ ũndũ tondu nĩ kuga atĩ ndarĩ na trouble ya fertility irehaga trouble ciambĩrĩria kũ-manifest so angĩkorwo nĩoĩ akĩrĩ na polycystic ovaries nĩ akĩbatie kwĩra mũnyanyawe ũcio atĩ arĩ na polycystic na chance cia gũkĩgĩa mwana nĩ nditũ sorry ngĩgoka kũ-support pregnancy nyuma njuge nĩ maũndũ merĩ marĩa magiragia mũtumia agĩe ũrĩ na polycystic anyite nda wa mbere nĩ ũguo atĩ ndarutaga itumbĩ na wa kerĩ atĩ ngothi ĩrĩa ĩturĩte ovary ya polycystic ovary nĩ very tough so no agĩa gatumbĩ kamwe na kakũre na gakũre na gakũre na karemwo nĩ gũtũra ngothi karemwo nĩ kũpacuka so acio rĩ tũngĩ so andũ arĩa tũrageria maretha ciana mena polycystic ovaries twĩkaga maũndũ merĩ one nĩ kũmahe ndawa ingĩgeria gũtũma cia fertility ingĩgeria gũtũma marute gatumbĩ kau kamwe
Ũgakĩmahe ndawa kĩhinda kĩigana ũna, rĩngĩ nĩ igũgĩtĩkĩra, rĩngĩ itigwĩtĩkĩra. The second thing twĩkaga nĩ atĩ nĩ matwaragwo theatre. Tũmatwaraga theatre, ngothi ĩno ya ovary rĩ, tũgeka kĩndũ gĩtagwo drilling. Ũrĩa ũdriraga maĩ ũgĩetha wells, ũkadrill tũrima nĩguo angĩkagĩa gatumbĩ kamwe rĩ, kone gakumĩra. So usually those two work, atĩ nĩ aheirwo ndawa cia kũgeria itumbĩ rĩmwe turiume na nĩ adririrwo. So usually they'll get nĩguo ngothi ĩyo ĩhũthe ĩrute ĩtũrwo tũrima nĩguo gatumbĩ karĩ ona hakwĩmunyũkĩra. Yes. Ndero nĩ tũgũikĩria no he ciũria ciroka ndagĩtarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ngirĩte nĩ ciũria iria ndĩrathoma haha, ngũthombere gĩkĩ twambe tũcokie tũtanaikĩria. Ndeithiai tondũ ndĩna mwana wa mĩaka 14 ena nda, grade 9, 14 years old, pregnant, grade 9. Ucio nĩ mũciari rĩu ũrarigwo ekwanjia kũ arĩkĩrie kũ. No mwana akũgĩa, I mean kairĩtu no mwana gakũgĩa. Tatuhe process ya mwana ũyũ tondũ rĩu ũyũ nĩ mwana 14 years, ũyũ nĩ mwana, ona tũtingiuga ũndũ ũngĩ, ũyũ nĩ mwana ũkirie kũgĩa mwana ũngĩ. Process ĩno ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ mĩaka ĩrĩa rĩu ĩnao tũrathiĩ gũ celebrate birthday yaku Saturday, koguo wanona maũndũ maya. Tateithio tondũ ngwĩciria nĩ mũciari wa irima-inĩ, araigua irima iriku mũno. Yeah, a few things ciĩkĩkaga mũndũ arĩ very young angĩtuĩka pregnant. Wa mbere nĩ gatwarwo kiriniki tondũ ndeto cia kũgĩa high blood pressure nĩ very common. Kĩndũ gĩtagwo pre-eclampsia na eclampsia rĩ cigĩaga andũ very young kana very old. Koguo nĩ arĩ na chance ya kũgĩa pressure. Wa kerĩ, tondũ hihi nĩ karahitha rĩ, karĩ na chance ya mwana ũyũ kwaga kũrĩa wega, gakorwo nutritionally kokenyewe na mwana ndararĩa wega. Gatatũ, physically rĩ, rĩu nĩ kanini gatikinyĩte, tugaga mũndũ ambĩrĩrie kũgĩa ciana na mĩaka 18. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũtumia pelvis yake ĩgimaraga wega, ũndũ angĩkua mwana na kue, you know, na gĩe normally. So rĩu nĩ gagastruggle na kũgĩa mwana ũcio tondũ nĩ kanini, njĩra ya ũciari nĩ nini, pelvis nĩ nini. So both mwana in danger tondũ kahota gũtwarwo kũgĩra mwana ũcio thibitarĩ kũndũ mataramenya atĩ no nginya hihi meke cesarean section ka kũrora wega. So mwana ahota gũkuĩra kũu kana even worse. Niĩ njugaga gũkua kwa mwana nĩ beteta kũrũga mwana aciarwo na kĩndũ twĩtaga cerebral palsy. Athũkio brain tondũ gacĩra kana kanini. So brain yage kũhihia wega ithũkio. So mwana na those two issues, akue kana akĩgĩa cerebral palsy, nake nyina nĩ kanini. So no kagĩa indo iria twĩtaga fistula. Mwana akĩgeria kũrutĩrwo kũu rĩ, karĩkinya kũgĩa fistula, which means go connect njĩra ya mathugumo na njĩra ya mũthamaki na njĩra ya kĩoro na njĩra ya mũthamaki, which is not very nice. So gaka nĩ kana gakwenda in pregnancy kũrorwo very well, kũndũ kwĩna facility, kũrĩ na ndagĩtarĩ ũramenya atĩ gaka nĩ kana karagĩa kana. Rĩu kagĩa kana rĩ, psychology niĩ ndikũmwĩra, I'm not a psychologist, but it must be nĩ kĩũndũ gĩkũmahũra mũno the whole family psychologically. So nĩ makũnindi gwetha counselor, mambĩrĩrie gũcancel o hĩndĩ ĩyo. Thĩinĩ wakwa ndĩreciria akĩũria gĩkĩ rĩ, ekwendaga kũũria kana no terminate. Ndirĩ ndauga mũndũ no terminate mwana. You see what, na ndikwenda gũthiĩ ndĩmũhonoku no ndirikagĩra ndeto icio cia Bible. But there is some things that come na gũterminate mwana. Gũtirĩ mũndũ ũrutaga nda kana ũterminateaga mwana wagaga kũgĩa some trauma
tondu ria ri kuu ni kuraga mwana ari gukinyia wiki 3 uri kunyita nda wakinyia wiki 3 mwana ucio na heartbeat tigo guo tate the minute sperm yahutia itumbiri that is you and me ikuite genetics iria ciothe kani ukaraiha kani ugakuhiha kani ukohiga you know all of it so ucio ni mundu na nie dia advocateaga one because of my faith dia advocateaga kuruta nda but also because of the trauma nyonete na andu kwirira ati ni marutire nda kai mundu atangigia kana gaka karorwo wega gie kana gaka akaheane kundu ga kurererwo angikoma tigo kahota that would be my way katuikerie ndagitari umenye mathina makoma matiganite ri rucio arari uhoro wa mwana wake wa miaka 14 tugeikeria tathikeria kiuria giki morning jenga ask doc I'm 49 years is it safe to get pregnant Ustraut mamwe ke kominena o miaka 49 na ke arenda mwana niki giki atumia ke mathethora kwenda kugea ciana indo uri twera ndagumagia kio ito do 49 nile itimi ne karageta na again by the way na twanaria ndeto icio haha he age ikinyanyi gyokaigwa mutumia oni arenda mwana yes may in their 40s in their 50s ni arenda aigwa tu mwire wake na igwa tu ni arenda actually that is real that's hormonal haya rugamira hao that is real tuikirie ni ngatho nyingi muno ni guthina mbe na gutwandikira igire inyanya niyo namba itu ya SMS twandikire kiuria ndagitari ari haha ni ngatho nyingi muno reka tuikirie tsoke kaida atari konene Titogashete makoragwo marioru ananya umenya uri ugatuika mutumia wakwa ni ikarire ya mucii nie ni ngomiriria no riu gwakinya ni biashara no nginya akorwe mukinyaniru we muiretu ni wahota kuhota chuna na makiria moguo ukunyonagie kinya mawatho ma bara wihike eheria tukutuku ino yaku haha no thie haraihu thie Santi sana ni ngatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithiru cini ro muthi ndagitari uyu arauga ena miaka 49 ask doc I'm 49 years is it safe to get pregnant na ni drono gaha nake arauga ena miaka 42 mama Ivy I'm 42 mama Ivy arauga Shiro arauga ena miaka 42 na ni arenda kukorwo akigia mwana akoria kana no athie na mbere no horo mathina mokama matiganite na no turicoka twaririe na kiongi urori horo wa kindu gigwitwo brighted ovum akawa na aturie niki miaka mutumia miega kugia ciana ni kuma miaka 18 kinya miaka 35 hindi o nirio mwiri wa mutumia uria umbitwo kana ni ngoro kana ni mahuri kana ni thakame yake maundu mothe marutithanagia wira wega uo ati no akue mwana tondu gukua mwana ti undu munini gukua mwana ni kindu in fact kirituhagira mwiri wa mutimia so much ati ari gukua mwana umwe akuraga mwiri wake miaka 10 ukuru wa miaka 10 aruta mwana umwe hari angira kurire miaka 10 so mwiri uri gukura ugakura uguo so nikyo abatie kugia mwana kuma miaka 18 kinya miaka 35 because hedio ona ukuru ucio wake ni ucokaga ni ugwicokia ni ukwe flip back
Riu turi gukinya na kuria miaka 40 kuri maundu mangi monekaga. One, ngoro tiga koro karia watengeragia very quickly ni yakura na mundu ari kunyita ndari ongagirira volume ya thakame iria akuite mwiri wake ongagirira 25%. Koguo riu ni wambiria kurodi ngoro irari nogu irari nguru. The other thing ni ati ona mithire yo yenyewe, you know, it needs how shall I put it, it needs gukua mwana, it needs undu mwiri ukuhota gwitwara no kuhota kwaga gutwara thakame wega wega. So ucio ni akurite ndiragiria andu othe akuru kugia ciana tondu hihi kuri mundu wa miaka 42 49 ni utari wagia mwana ono umwe no agikorwo ni karia kana kuria oops ri, it is not wise. The other thing ikaga ni ati mikiha ya mutimia mukuru tari ni umite. So uria njugia ati twana tunini ni tugiaga turi eclampsia ri ona akuru no guo magiaga high blood pressure. Riu ri mikoraga na kuriao. And of course the final thing ni ati matumbe make matumbe ma mutimia marutagwo ta matunda mega. So ari na kuria 18 ri tumatumbe twake ni twega muno turia turaruto. As we grow older ndoguo matumbe maria turaruta maratuika ti mega muno. So as uria turakora ri noguo turambiria kugia indo cietagwo Down syndrome, kugia ciana iri na Down syndrome. So mundu ni akwenda ecirie pio ecirie macio mothe kana ni akwenda riri kugia mwana. Tareke tusoka aha ndagitari. So from 18 to 25 to 35 18 to 25 ri nirio mundu abatie kugia mwana wa mbere. Okay, that's the first child. Ungiko ndugite mwana wa mbere by age 25 wori mukuru. No kinyo miaka 35 ri mwalitaga kana letagwo medically tumeraga elderly prime gravida. No 25 prime ni kuga ria mbere, prime gravida ria mbere guciara ria mbere angikiria miaka 25 riu ndigwiciria ni kwandikagwo haria Kenyatta National Hospital haria gitanda-ini taugaga in big letters elderly prime gravida niguo tumenyerere attention nyingi muno tondu ni mukuru elderly prime gravida miaka 25 akigia mwana wa mbere and that hasn't changed. Biology ndĩcenjetie tondu maragithoma ni sociology icenjetie but biology hasn't changed. So the best time ya kugia mwana ni between age 18 and age 25. Then niguo unine ciana ciaku ciothe you should stop at about age 35. Okay. No ndirauga ati mundu ukiritie age 35 atari agia mwana ri ndagakigie mwana. Because ti andu othe makakigia Down syndrome na ti andu othe makagia pressure na ona magia pressure ri ni tukume manage. How no gweda oga haha no matumbe my prime 18 to 35. Yes. Twarikia haha riu matumbe thitoko ire njega ni reherire. Riu ri twambiriirie muiritu wa miaka 13 akiambiriria period ri tumwambiriirie na matumbe 300 kana 400. Macio ni matumbe maingi muno andu magiciria because ndungikenina macio mothe ndo mutimia onaga kahinda tuhinda 12 paia. So ono ngiikara miaka igana ndunginina matumbe macio. People think yes. No riria turaruta itumbi riri rimwe ri riria tuika mwana ri itumbi riu riumagaragio ni matumbi between 200 kinya 1000. Niguo rigaturwo gukakinya Miss Kenya ri he matumbi 1000 mauma hau wathurwo mwene we Miss Kenya atuike niwo gutuika itumbi riria rigumachua wega. So mutimia ni ateaga about 1000 eggs, between 200 and 1000 omweri. Okay. So na ici 1000 ri ni waigua ciirutete iria njega biu niguo cicindane ni gutuika mwana. Riu aragithia kirutaga uguo so cithiete quality enyihite.
So tukikinya na kuria after 35 ri, in fact your fertility one ni thiaga down and the quality of egg uria mwana angiatwikire niwe urathie Harvard ri riu arigithiaga university ingi haha waugate from Harvard to Harper University waugate riri mwiritu agiciarwo akoragwo na matumbi maigana kana kanini kabibi gaciaragwo na matumbi ta milioni 1 ta milioni 1 kana 2 kabibi karia gauga ng'e gagicoka gukinya miaka 13 niguo kambiririe period ri kena matumbi 300 to 400,000 kira gatuma ngorio kuo ri hahora ugate irira umagario na matumbi kindu milioni ri macio namo mangi maruma kindu ngiri marauma stock ino ya 400 ri. Is it 400,000? 400,000. Oh. 400,000. In a period, ni ara lose another 1,000. Yes. Kugo maita 12 mwaka. Yes. O mweri ara lose girigana. Maria mega, maria mathure. Maria mathure mega, maria makwiyugite ni Miss Kenya. No magacoka magakihoterwo gatagataini. Rimwe kana meri ni maritwika andu. Niguo agatwika pregnant. You see, arutaga itumbi niguo agatwika pregnant. So either akugia kana kamwe kana twiri. So maya mangi mothe ri inyuĩ mutina qualify mutina twika Miss Kenya. He case ndaigua kiuga ati riria akiria miaka 35. Yes. Kwi disorders ningicioneka. Etugo atwere. Ni matumbi matwikaga riri reke tuge kuma age 40. 35 ri tayari fertility ni ikuruka. Koguo kugeria uria mundu araroga mundu umekugia mwana riu ni struggle ya kugia mwana after age 35. No twakinyia 40 riu quality ya matumbiria ri ti njega muno. Both quality na reserve. Ona maria matigaru na quality ya maria matigaru tondu marutirwo maria mega mbere. Riu maria matigaru ri tiku na direnda kumakia andu muno, direnda metigire muno ati mundu utari wagia mwana na miaka 45 ndakagerie ni agerie because riu maundu makoragwo mari mangai, but I'm talking here as a doctor. As a doctor riu ungihota ri gia ciana ciaku by age 35 kugo tugacererwo after 35 ni ucereirwo hanini kugo uyu wa 42 ungihota thie wone ndagitari. He uyu ngina kerauga 27 never had periods aretwo peri wang'ang'a ena miaka 27 ndari ona kahinda gake ka mweri ucio ni akwenda kurorwo niki. You see, kahinda ka mweri, it takes two things. It takes hormones cia matumbi guturwo cikaga kugia mwana, and it also takes haria nyungu thiini ri ni agia na sponge. So either gutikire matumbi maumaga, or hihi no agiko ona nyungu ya mwana gutire kuri andu maciaragwo matari na nyungu ya mwana, or no akorwo ari na ma hormones mangi maramuhura, you know, ta hormones ingi ciumaga thyroid na ingi ciumaga pituitary ciramuhura akaremwo ni kumacuithia. So ucio ako need a lot of checkups. Tondu kuri age magaga kuona period na njae no ikauma ne gukorwo ihingiriirio ni njira muthamaki, but acio ni angiraturwo muno undu angiathire thibitari na aturwo na yume. So uyu ngwicia either daruta matumbi kana ndari na nyumbu. Ndenda o kunyitania kiuria haha blighted ovum na ovarian cyst. Citinyitaine. Ovarian cyst ni uria jugire ati gatumbi kafulotithagio in a balloon. Iyo niyo etagwo cyst. In fact niguo goke gaturike etagwo follicular cyst. Ka balloon kayuire mai ikaflotithia gatumbi gagaturika. So sometimes
kabaluni kau ni karega guturika. Okay. Na kagirega guturika, now it becomes persistent. No o mweri mutimia no mo gutie mutimia utaturaga cyst. No akorirwo arahuthira pills kana shindano tondu hindi yo matumbi matirauma. No mundu uri nomo utari on hormone treatment kana utari pregnant, o mweri ni aturaga cyst. Getagwo follicular cyst. Gakaruta itumbi rigaturika gagathira. Okay. But sometimes ga cyst kau no karege guturika. Gakiragio kuneneha. So danger yako ni ati one of two things. Kagirito hamuno ri no gatume uria itumbi ovary egucuhite a twist. Na hinge blood supply. Ne gatuika ne gukwira ovary yo ne gukwira hau ni undu wa cyst. So cyst ire gukinyia 5 centimeters and more itaturikite, then neto interfere ga surgically tumieherie niguo ndigathukie itumbi. 2, some cysts no cio cicoka gutuika ni ovarian cancer. So no ituike what kind of cyst it is. So kuri cyst mithemba iganona. Kuri cyst ingi cietagwo simple cyst, kuri cietagwo complex cyst. So ni kuringana na niriku. So cyst ni kindu gikikaga ovary-ini. Na ona kundu kungi ni kugia to cyst. No ugie cyst ya kidney, cyst ya somewhere. Ni kuga ni kibaluni ki full of mai ma mwiri. Kihoruha na kuu thiini. So that is cyst. Neo ititagwo ndungi iri kuneneha kuri iria itakinyite 5 cm. No tweterere tuone uria gwika na kana niri itura yo nyenyewe. Ingiko ni kindu twikataga simple no iri gukinyia 5 cm, we need to deal with it. Ndigathukie itumbi. Now blighted ovum is something different. Blighted ovum ni kuga ati mundu anyitire nda ni pregnancy nere thiini wa nyungu no ndiratura mwana. Ni ta kuri bebe ciakoragwo cie njiro. Cietagwo dutu. Yes, those ones. That's exactly what it is. Ni bebe, no ti bebe. So blighted ovum is either two things. One, atura mwana utagutuika mwana. So ndareagia heartbeat, ndareagia no ni kindu kireturwa o nyungu ya mwana. So ti kindu kiri muoyo. That's a blighted ovum. So iyo ni kurutwo irutagwo niguo yehere. And how we know it is blighted, ni gwika ultrasound tukona ati area pregnancy ndiri na heartbeat. So we remove it. Okay. Edeure ye mutumia oyo agiongerera fibroids. Wa polycystic kana mutumia wothe oyo wina cyst icire akoe na thina ungi. Ni magiaga tondu imwe ni ovary na imwe ni uterus, na ni waigua fibroids ciukaga tondu andu matiragia ciana. So yes, they can have. Kuri icio ciukaga ndauga atiriri. So angikorwo ena thina wa kugia ciana eni undu wa condition ino nayo ri. Yes. No agie na fibroids. Yes. Again, fibroids ne inherited. So no akora line cia polycystic na line cia fibroids. So they are inherited. Genetic map no teithiriria. Ndigwiciria. Well, ndigwicio na tukinyete hau. No ni they run in families. Ndu ri kuno kuriri kuri undu gutiri kindu angiheo. Otene. Yako alter genes icio. Yako alter genes icio. Asha. Nitakuga uciarwo no raihu ungi kana no kuhi ungi. You inherit those. Urone koma kete muno ni ovaries iji. Ne iramakia. Mutumia toyo ri iketoke nginya STIs. Yes.
chlamydia na iria ingĩ ona angĩkorwo ena cio rĩ ciĩ no ndũira mu affect just like everybody else. Ndoĩ chlamydia ciĩ njĩra mũthamaki na kũrĩa thĩinĩ wa uterus na mĩkiha. So angĩgĩa chlamydia na gonorrhea rĩu kĩrĩa yongerera rĩ nĩ atĩ nĩ akũhinga mĩkiha, which makes it even more difficult kũgĩa mwana, tondũ na angĩruta gatumbĩ karĩa kamwe angĩrutire rĩ gationaga kwa kũhĩtũkĩra. No STI no ta cia andũ arĩa angĩ gũtirĩ ũtiganu. Thĩna ũyũ rĩ reke tũkĩwĩte tarĩ thĩna rĩ no ndũgiragia atumia kũovulate. Wow, polycystic. Na kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo rĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩaraga kahinda gake ka mweri rĩ mũtumia no arĩa ovulate kweli? That is the problem, ndara ovulate. Itumbĩ rĩtirauma. Sorry, kũruta itumbĩ nĩkuo kũ-ovulate. So kabaluni karĩa gake twĩranire mũtumia normal rĩ every month aturaga kabaluni karĩ na itumbĩ. Rĩa machua rĩ kabaluni gagatũrĩka. That is ovulation. Ĩyo nĩyo ovulation. Kabaluni gatũrĩka rĩ gatumbĩ karĩa gagathiĩ gwethana na sperm na kũrĩa mangĩtũngana kagĩe mwana gatuĩke mwana. So that is ovulation. So mũtumia wa polycystic rĩ ndara ovulate. Nĩ arageria kwambĩrĩria process ya ku-ovulate wega kwamĩra handũ tondũ tũmatumbĩ nĩ tũikirio tũingĩ mũno twaremwo nĩ kũmachua. Yes. Koguo ona ndangĩrirĩria kũrana kĩmwĩrĩ. Kana kwĩrirĩria. Ovulation, you see, ovulation nĩ ya thikũ ĩmwe. True. Rĩrĩa mũtumia ara ovulate rĩ nĩrĩa akoragwo na hamu nene mũno ya kuonana kĩmwĩrĩ thikũ icio 2-3. No ona mĩthenya ĩno ĩngĩ ndeto cia kuonana kĩmwĩrĩ cia mũtumia to hormones, which is true, that is for animals. No cia atumia cia andũ human cikoragwo cikiuma ona kĩongo-inĩ. So matikwaga hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ. No tũrageria kuga mathĩna maya mothe rĩ kĩrĩa ndĩraunũkia nĩ atĩ mũndũ ona ũndũ ũtarĩ wa kawaida nĩ abatiĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Actually mũndũ ũtarona period kawaida rĩ kana mũndũ ũrĩ na mathundo maingĩ kana mũndũ nĩ aronaga period rĩu nĩ ciambĩrĩria kũra, you know, anything changes in your body nĩ abatiĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ rwo nĩkĩ. Na hota gũkorwo nĩ polycystic ovaries icio. Itanakinya referral kũrĩa wakahe na arĩa angĩ rĩ at tarau kwa mũhiano ta harĩa Mũnyange nĩnjũĩ nĩ wĩna kũu nĩ kwanyu Gũtaũkwo dispensary. No ũtrakwo kuma he harĩa dispensary agakinya rĩu wakahe tondũ akĩrĩ taũni rĩ specialist aya rĩ nĩ ũndũ ũngĩonekera kũrĩa either kana health center kana dispensary. Kũndũ guothe gwĩkagwo ultrasound na gwĩkagwo hormones rĩ no kuonekere. So ndiũĩ nĩ level ĩrĩkũ ĩngĩhota gwĩka ũguo, maybe level 4. Or level 4 hospital. Maybe. Tondũ nĩo mangĩhota hihi gwĩka ultrasound na kũrora hormones nĩguo moneka cia ũndũrũme nĩ nyingaingĩ, you know, hormonal check up, hormonal analysis. Mũtumia ũyũ rĩ ndagĩtarĩ wa mbere ugire ndabataraga gũtũmĩra ndawa cia kũbanga ũciari. Ndabatiĩ gũtũmĩra. No nĩ agĩa kana kwa njĩra ya Ngai. Yes. So abatiĩ gwĩka atĩa rĩngĩ tondũ no arakĩra ndũĩ. Yes. Na rĩngĩ no ũkorwo ndarenda kũgĩa na mwana ũngĩ. Kana ũkorwo ndarenda kũgĩa na mwana ũngĩ rĩ rĩu no tũmĩre ndawa cia kũbanga ũciari. Polycystic. Na nĩ agĩa kana. Nĩ agĩa ugire no agĩa. Angĩgĩa na tũtiũĩ atĩ arĩ na polycystic rĩ nĩ akũhũthĩra. No tuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mũramũhũra mbica rĩ nĩ mũkorwo ona nĩ pregnant. Tũngĩmũhũra mbica rĩ pregnant nĩ tũkuona arĩ na polycystic ovaries. Ũguo agĩa mwana nĩ tũkũmwĩra ndakahũthĩre family planning, ahũthĩre kĩndũ ta koiro itakũ-interfere na hormone ciake. Kana rĩngĩ no kuona akĩenda gũkĩgĩa mwana nĩ akwenda kũgĩa ciana ingĩ hopefully. Koguo ahũthĩre kĩndũ gĩtakũ-interfere na hormones ciake.
umwe wa maundu maria ndona maingi muno haha ni kindu gigwitwo miscarriages. SMS iria cia miscarriages are very many. I had a miscarriage last year, and since then I've been having irregular periods accompanied by low abdominal pain. I experience symptoms like I'm pregnant, have been fighting to get pregnant, lakini sijaifanikiwa. Ogenaki akawa, good morning. Thank you for the show. Really learning a lot. We have had 2 miscarriages. We are still trying to get a baby. It's been 3 years now. Please, Daktari, help me. Areto John, on behalf of the wife. Morning. I'm 37 years old. I've had 2 miscarriages. And now it's because it's looking like na ni maundu maria mao mundu twajagia kuingira meciria-ini. It's giving me problems in my marriage. Please help. What can I do to sustain a pregnancy? Tell a bit about miscarriages. Miscarriage happens for various reasons. Undu wa mbere no akorwo mwana uria uraturitwo ti mwana ugatuika mwana, so alandire agatuika kindu kiu twetire blighted, agatuika kindu kiuru, mwiri ukamenya ti kindu kiega ukaikia nja tondu mwiri ni rejectaga indo itari njega. So it could be ni mwana utagatuika mundu, it could be ni mwana ugatuika mundu no haria enyitire ri ndanenyitirira wega. So we nduroi ate we pregnant kana ureciragia no kawaida urathie urambiriria kuoya mitungi ya mai kana kurugaruga uguo mwana ucio ara detach arauma. So it can be ni overwork, it can be ni uria nyungu yo yenyewe eguturitwo ati ndiguturite sponge ya kuigana. So again ucio ni undu utumaga yume. It can also be uria njugire mutimia wina polycystic agikanyita nda athie ekwo hormonal support. Because it can be at ovaries ici itirahota kunyitira mwana for the time being, which we know the minute we know we start to support nacio ni magukua deo na agatuika mwana. It could also be ati njira ya mwana ri njira ya nyungu ndihingite wega cervix. So the cervix can let go. No ehinguke mwana ari kuria thiini ri afatie gukorwo ahingiriirio ni cervix kinya wiki 38. Riu ingihinguka mbere uri kindu tutaka cervical incompetence mwana ni agwika atia ni agwitika. So there are many reasons why a miscarriage would happen. Angikone yo cervix ri ni kuri kindu twikagira rurigi tukameoha, so that mwana agaikara ku thiini kinya riria agakura riu turute rurigi ru mwana ume. So that one we can deal with. Ndeto cia gukorwo ndari na hormones ri we can deal with. Angimenyeka ni pregnant, then we support. In fact, mundu wothe ogete miscarriage ta igiri ri na agete miscarriage below week 16 agiuka ni tumuheaga support ya hormones, kana ni hormones kana ti hormones. Ni tumuheaga tondu hatire hamu ya kumuhe ono ngimuhe hormone extra itire thina, no ungiaga kumuhe akwo ni hormones ri ni kuma. So there are those we give hormones mundu ari kugia miscarriage igire kana aria tukiohaga na rurigi depending. So ni kuringana na miscarriage yo iraumanire nako. Riu uyu uretha mwana for 3 years na mationete, they need to check on niki tondu wogo ni manyitete nda icio cieriri. There should be a reason, they should be able to make another pregnancy. Wogo no ko in the process ya miscarriage na guthambio na higo kia ma infection ri mikiha ya mutimia kihinga. So no akorwo riu sperm na egg itirahutania. So it could be many things. Ni arorwo ucio taranyita nda ni arorwo nikikiragiria manyite nda. It takes the two of them. Jabaira tuikirie tukomba ikiria na gucira gahe bata wa atumia ga ukiona ndagitari muno
kado na iguo jenga muno na no gutwira niki gatuma miscarriages ndona ni kiandikiro ha jenga ati ni ironeka muno tu atumia aria mari kihiko-ini iki no ni mararuta nda na safari ka kundu wa methomire eka kore indo imwe tathomaga ndithomaga nĩ maũndũ maingĩ mũno itathomaga very many mararuta nĩkĩ tondũ nĩ ya kando nĩ nja ya kĩhiko kana nĩ unwanted nĩ unwanted kĩhiko-inĩ. That's weird. Nĩ matwĩre ndenda tuikirie ndagitari tukihariria kaingĩ rĩrĩa ũkuona tukiũria ciũria because nĩ rĩrĩa tukihariria nĩ ũndũ wa show mũndũ ũgathiĩ ũkona videos ũgeka atĩa ũkaingĩra AI ũkageria kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩkĩo tukona information ĩno tukona wa heka video da kamera crossira ka ndagitari ura explain. He's a fertility doctor. Aka explain miscarriages. Na drona agika surgery flani. Uria araingira kuria wall-ini ya mutumia haria mwana agirwo ni kwinyitirira. Ugathi ugakora indo ikurireire tari kirurenda. Na ndagitari ukona agitinia. Na nĩ ahũthĩra maĩ maingĩ mũno agĩthambagia nĩ tũgũka ũtwerethere procedure ĩno nĩ ĩrĩkũ kĩrũrenda gĩkĩ mũtumia ũyũ arĩrutwo nĩkĩ tondũ kũratuĩka arutwo nĩguo rĩu arĩcoka nĩ arĩcoka nginya heo ndawa fulani hau ya fertility atiga twacoka nĩ gũtwerethera tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũmĩte university Kĩmũrĩ university tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũingĩre thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 811 star 447 hash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe.
God bless you. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ, akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. nä ngatho nyingä må no må no nä å gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä ndagätarä tå explain na video ä yo ya mwana å ndå ndronire ndagätarä na nä ndagätarä is a Kenyan agä thiä through å horo å cio wa nä ta kåa aroa ĩkaga gũthiga no rona magathä macio mathika magatinia kwĩna maĩ maingĩ mũno marahũthĩka kũu thĩiniĩ no rona nĩ ta rũrenda rũrathiĩ na harĩa atiga kona arĩkio kona wall ĩyo nĩ atigwo ĩ red ĩ pink akuonia rĩu haha nĩguo mwana egũkenyitĩrĩre haha procedure ĩno ĩtagwo atĩa ĩtagwo kũ release adhesions handũ hothe hanagĩa kĩndũ ta infection kana funny bleeding thakame yage kuma biũ infection kana thakame ci kĩndũ cituraga ta sellotape okay igathiĩ ĩkĩnyitithanagia you know ũrĩa kĩndũ kĩragucũka no gĩkematĩrĩria the same thing to thĩinĩ wa nyũngũ ta rĩu tũngĩka mũndũ operation na gũkũ ya mwana rĩ kũrĩ ũndũ adhesions cinyitithanagio ũkaigua atĩ mara nĩ maranyitanire na marĩa mangĩ na marenyitĩrĩra thũngĩ na marenyitĩrĩra so adhesions handũ hothe hararĩ either na infection kana hararĩ operated hararĩ na thakame nĩ hagĩaga adhesions na the best way get adhesions nĩ ta sellotape menyitanĩrĩirie ũguo so nyũngũ ya mwana rĩ no ĩgĩa adhesions rĩngĩ yanagĩa infection ĩngĩ yanagĩa miscarriage ĩkagĩa infection whatever the reason so ĩrĩ kũgĩa icio sellotape rĩ rĩu no nginya meherio tondũ nyũngũ ĩrĩ na kĩndũ nĩkĩo twĩkagĩra koiru nyũngũ ĩkarega kũnyita nda rĩu ĩno rĩ ona adhesions ona no ĩremwo nĩ kũruta bleeding no ĩremwo nĩ kũruta rĩa ĩrĩa tondũ ĩmatĩrĩirio ũguo nĩ adhesions nĩ nyitĩrĩrie nĩ adhesions so what we do nĩ gũthiĩ kũrenga adhesions icio na gũcikũrũra harĩa ciĩkwĩnyitĩrĩire nyũngũ cikauma rĩu gatiga nyũngũ ĩrĩ nyũngũ njega nĩguo mwana ahote kuona gwa kũingĩrĩra okay yes na nĩ kũrĩ ndawa cia gũteithia rĩu hau wakũrũra rĩ harĩ ndawa cia gũteithia lining ĩyo ĩthiken ũndũ ĩkũhota gũtura sponge ya mwana ya kũnyita mwana mũtumia arĩmenya rĩ atĩ nĩ njagĩrĩrwo rĩu nĩ gũthiĩ adhesions ici iho na njagĩrĩrwo nĩ gũthiĩ through operation ndangĩmenya amenyaga incidentally nĩ aragire kũgĩa mwana kĩhinda kĩnene rĩu tũreka investigations tũreka kũu ultrasound tũrakora kwĩ maũndũ macio yes okay atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ sorry no amenye angĩkorwo ndarona kahinda again ũndũ ũngĩ angĩkorwo ndarona kahinda nĩ athiĩ arorwo nĩkĩ kĩragiria tondũ ũrĩa kũgĩire adhesions rĩ nĩ kũgiria sponge ĩyo ĩture na ĩrelease no akorwo ndarona periods
na no akone kana atarona amina ataranyita. Okay. Sorry. Tanjira terere miscarriage ni guciara. Miscarriage re kwa muhiano tuge terere wina twana twiri. Yes. No anagia na miscarriage ta igire kana emwe. Yes. Icio ciothe ne births. In fact tugaga rĩrĩ ta rĩu ũngĩkorwo ciarĩte ciana 4 rĩ no ka miscarriage igĩrĩ rĩ tugaga para mũciari 4 ciana iria ng'ima plus 2 miscarriage. Ucio nĩ tondũ wathiĩ cycle yothe ya miscarriage rĩ nĩ kuga atĩ mwana auma atakinyĩtie wiki 20 nda. Mwana wothe utakiritie ni mieri 5 wiki 20 ti mieri 5 ni less utakinyetie 20 weeks agiuma iyo ni miscarriage. Agikinya 21 wiki aume na kou iyo ni delivery. It can be a premature delivery or it can be a term delivery. No, ni delivery. Ona kwa stillbirth. Ona kwa stillbirth ni delivery. So anything below 20 weeks is the miscarriage. Yes. No ni kuga no arari na mwana. Ni mwana arakuite ni ndarakuite. So it either blighted or it died inside or the cervix let go, whatever the reason mwana ucio arauma. Mutumia wothe wanagia na miscarriage ni afatie gwikwo counseling. Ni afatie kuona ndagĩtarĩ. Miscarriage re ni mundu ni mwana mugima. In fact dige kuga ni mwana mugima. Mutumia ari kunyita nda amenya ni anyita nda ri actually onaga mundu mugima in their mind. Ona retwa ni akwambiria guturogo ni kahenga getona, you know, so it's a whole person. So ona dewe giuma ona etaguturite mwana ri it's a total loss. Nita akwirwo, you know, which many men don't understand. So eyo ni nda ni urigienge. No, to the woman ni akwireirwo. So they need to go through the mourning system. Wailing. Mourning ya kulose mundu. Because you have oyo no mundu wafiu. It's a loss. It's a death. No gukira angamagiaga oryo iri njira ta kwenda kuhona. Sorry, tikugia? No sooner had she miscarriage. Yes. Agacoka thutha wa kahinda kanini akagĩa ndege. Yes, but oria aruzire is a whole person. Ikoragwo iri tari njira ya kwenda kwiriganiria kana ya kuhona. Kana ndu ni kumatara kwagiria guthia atia. Riu ri ni kuringana na psychologically uria mundu ari set. No ugie miscarriage riu wambe witigire gukagia ingi tondu wahota ku miscarriage ringi. Alternatively no ugie riu wicirie let me try again. So that one is a psychological ogwo mugwiciria na partner waku uria mukwenda. But mundu ndabatie ku give up kunyita nda tondu ni arageire miscarriage. Tondu tungimenya gitumi kia miscarriage iyo ri ni tukuhota gusuira the next one. Okay. Kege mutumia age miscarriage. Yes. Never tie gwikwo investigations kumenyeka irekikire okuoneke. Yes. Mbere ya ohete ndareke. Yes. Ni wise. Amenyeke ni kiratumire yume. Hihi ni hormone tarari njiganue, ni cervix tarari njegai, ni whatever the reason, ni infection iraigirite na kuu thiini, whatever. So kindu giothe miscarriage ri ni kibatie gutwarwo laboratory kirorwo ni kiratumire. Ni abatie kumenywo. Ni fluids kana ke. Rege ni mwana kana ni the placenta kana ni material, whatever shikuma. Okay. Ne kaumaga kana gakuo kana kare omuyo cervix irari open. At week 10 week actually by week 12 kamodo ne kamodo kagima gutire kindu gatare kaigana oguo kanini, but they are there. Riure mutumia wikite abortion. Yes. Na miscarriage. Yes. Mathambagio neke. Miscarriage ketwabe tuge miscarriage. Sure that tucietaga abortion. Let's say this. Sure that tucietaga abortion. No kuri induced abortion na kuri natural abortion. Yeah.
Riu natural abortion nicio cirutaga miscarriage. Yes. Riu no mundu mwana akoragwo na placenta kuria nyungu thiini inyitiriire hari nyungu ya nyina. Riu ringi ni auma mwana na placenta atigwo akanidi guthambio. Angikwari less than about 12 weeks placenta ndegweturite undu ingidetach wega. So angikwira mwana kuguo ri ni anida guthambio. So ni kuringana tariu angikwari wa week 20 ni aguciara PU na aciare na placenta yume na ndakunidi guthambio. Tukarora tukoneo placenta ni auma yothe mwana ni auma na placenta ni auma yothe ndakunidi guthambio. No gungitigara indo thiini wa nyungu ri cicio nicio cithambagio. Yeah. Na ni cieri either ni natural miscarriage kana ni induced abortion ciothe rimwe ni inidaga guthambio. He handu uregire gucokia atia niki kingituma atumia meke iko-ini meke abortion? Oh. Diwe. Diwe digi understand dito icio no gorio mundu ni arathiete ni arugite fence. No nere na psychological effects icio. Gutiri abortion ni psychological effect. Kana ni miscarriage, kana ni induced abortion. Gutiri abortion itahuraga mutimia meciria ever. Aikaraga akiririkanaga ni ari mwana. Yes, in fact kuri kindu gitagwo anniversary ya riria deo ya umire kana riria kire abortion iyo. So she is mourning that. Yes. Yani amunaga quietly a week. Mutimia ri miscarriage kana abortion ni gikuo. You have lost somebody. Inywe mutiramuonaga no we ni mundu. They have actually lost somebody. Now a controversial. Yes. Controversial. Yes. Rape kwa muhiano. Why would a woman akuwe mwana wa mundu atarendete? Mundu agerepo ri ni athiaga thibitari akaheo kindu twitaga P2. P2 ni ria njiraga iretu matige gutinda makihuthira muno. Ni ka tablet kanyuagwo niguo ungikorwo ni uranyitaga nda ndikanyite yure. So angikorwo ni akirepirwo nathie naga guthie ri na nyita nda then to my mind mwana ucio ni akuo kana ni mwana wa rape kati mwana wa rape. Again na ndienda kukuti kirikaniro muno kirikaniro kiugaga he knew me before I was in my mother's womb. So digiuga ati tondu ni wa rape arutwo. No ni athia heo P2 age kunyita nda. No ari kunyita nda as far as I'm concerned that is ni undu magutwarana na kansela magigeciria kana akuruta but me I wouldn't advocate ni arutwo ni aciare aheane ino twa HIV venereal diseases ne ndawa ingĩ irikobati kuoya. Oh riu icio ni aheagwo cia protection ya against HIV. Akaheo PEP akaheo cia P2 ya ndakanyite nda. But no aheo cietagwo prophylaxis cia kugiriria indo ta gonorrhea. Na afati kuthie ndaka cigana well act tewe ngikika afati ukorwo athiete thibitari hinda rigana ata mundu erago athie atethambite mwiri so immediately akabe guthie gwetha P3 abe athie thibitari abe athie abe athie thibitari niguo ona kungikorwo ni gukwendaga kurorwo say for example kuya swab ya kurora no umaithe ya samples ya sperm deu chiago hidio. Na kurora kana kuri ma infection makiuma ho kana maundu ta macio. Nikurikia turarikia hello, good morning. I'm 24-year-old. I have an issue with imbalanced hormones. Ever since I started having my periods for almost 8 years, I never knew what was wrong. Till recently, I confirmed I have PCOS, and mine has connection with thyroid. Can you please ask Daktari to educate us on PCOS and thyroid hormone and how we can treat it? I want to have children in future. No, 24. 24 years.
Ndimwire ni ambiririe o riu future ndiri kunene. The future is now. The future is now. Polycystic, you see, when there is hormonal, riria kuri na hormonal imbalance ri, imwe yao ni polycystic, iri ingĩ no ikorwo ni thyroid. Thyroid ni, how shall I say, thyroid ni iri maundu maingi muno ikaga mwiri. One of them ni ati ungikorwo uri utari na thyroxine ya kuigana ri, itagwo hypothyroid, kana uri na thyroxine nyingi muno ri, itagwo hyperthyroid, ndeto cia kunyita nda ni ikurehe thina. Okay. So iyo no nginya ambe controlwo. Thyroid fortunately ri ni treatagwo, kana ni hypo kana ni hyper. Iyo ni treatagwo ni treatment. So ni a controlirwo thyroid. Riu polycystic ovary ri icio itire treatment. Ni agwetherwo ndeto cia kunyita nda, you know, cia kugeria anyite nda. So she needs to work together with the doctor very closely. Thyroid ye control whichever, whether it's high or low, and then ndeto cia fertility akidirwo nacio. Na 24 she's 6 years later. Again baby 16. So but not to daka give up, it's not yet too late. Na andũ a polycystic ndinauga ati matinyitaga nda, in fact ni manyitaga na toka discover ciuma polycystic marĩ nda. And matikemena because like about 25% of women population, 25 out of 100 ni marĩ polycystic ovaries. So ti mũndũ ndarĩ woike. Koguo nĩ kũmomereria. Na ti ũndũ wa kũrara atarĩ toro, na ti kuga atĩ ndakagĩa mwana. Nĩ kuga atĩ kũgĩa mwana no ku take a bit longer na a bit more kudeal na ndagĩtarĩ mũno, ti kuga atĩ ndakagĩa. Okay. I repeat again, arĩ kũnyita nda mũndũ wa polycystic ovaries athiĩ pregnancy we support the first few weeks, the first several weeks of pregnancy. Na no wikaga webinars? No wikaga webinars. No rĩu ndiĩrĩgĩte. Ndĩambĩte kũhurũka. Rĩu kwĩna ciũria ndĩrona Njenga maragĩtũria tutangĩkĩũrĩria rĩera-inĩ. Nĩma. Nĩma. Namba yaku ka kwĩna kĩũria gĩtigarĩte. Namba nĩ kĩũria ndona kĩega kĩa rĩera-inĩ. I mean ndikomũgweta rĩtwa tondũ nĩ ahithĩte nda cio ngĩ makĩona. No rauga atĩrĩrĩ, hi, I got pregnant after abortion. Should I keep the child ama nitoe tena? I mean, surely. Aragĩa mwana ũngĩ nĩkĩo ngo ndarendaga. They have the ability to use contraception. Onogo no condom. Why are you getting pregnant? Why are you getting pregnant when you ndakĩhũthĩra kĩndũ kĩngĩ? I mean, rĩu tiga kũgeria Ngai, surely. Yeah. Ũrute araruta. Rĩu aroria arute rĩa. Aracoka rĩu ningĩ aratuĩka pregnant rĩngĩ. Rĩu aroria kana arute rĩrĩ. Tũtingĩikara haha tũkũhe ndeto ta icio. Ona nĩ wekĩte ũru mũno nĩ kũruta rĩu rĩa mbere. Yes. Mahe namba yaku ndagĩtarĩ. 0721 938 Nairobi Hospital Doctors Plaza, second floor, room 211. Tachokara namba yake. 0721 938 208. Okay. Sawa. Tumana Daktari Jane Wakahe na Njenga Oleg, happy birthday. Thank you. Thank you. Yeah. Ugagĩtũigĩra kũgũrũ. Twĩna Njenga ithuĩ tũtinya. Actually dira celebrate. Dira andũ othe marenda kũhe birthday madonate kwĩ kĩndũ gĩtagwo she chooses to live. Aha, okay. Tũtikũrĩa andũ over. Mũkarĩa ndakinyia 75. Tubara Daktari Jane Wakahe twaigua kiuga nĩ ndagĩtarĩ kuma Nairobi Hospital. Nĩ twendaga ithuĩ ndagĩtarĩ Jane goka tukauga no ũngĩmũkora kũ. Tondũ ndĩronia atĩrĩrĩ Njenga rĩngĩ twahota kuga tũrehe mũndũ tũheni andũ. Na no amena ithuĩ tũgakĩherithio twagĩthiĩ kwa Ngai. Thaburi 35 kuga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo marakara make nĩ makahinda oro kanini, no ũtugi wake nĩ wa gũtũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no kĩrare ũtukũ wothe, no rũcinĩ gwakĩa kũroke gĩkeno. Hwainĩ tũkorwo nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ,
na muthenya njego ta muhe tworo muno igi technology ura maundu maragithie na mbere no igi economy kwaramura maundu thiini wa Africa ni atia kuragithie na mbere na turacokirie ngatho muno ni undu wa anake njenga tugire farm support kana athuri majigiro no maheana mugunda mauga mwena mbia athuri mauga no mamuhe mugunda mwake thibitari. Well done. Yeah. Well done. Santi, kigo ki wathoma ni kigo kia muno githungu kiuga ati pain might endure for a night but joy comes in the morning. Mutidie thayo mugirore magokumia na Jehova Ngai amurathime.